watu aku gaya oragana musie wanyu na riria magawetia oige oyo ndingeneana Daudi agikiona Saulu ni haririe kumuraga. Daudi akiona Saulu ndari undoki arenda aronda kuona Ngai ni ro gwito kwega gwito na matuini arenda kuona itare muoyo na mihumo yakwe thiete Daudi ari Horeshu weru-ini uria wari hakuhi na Zifu nake Jonathani muru wa Saulu na hao nyite wega nake Jonathani muru wa Saulu akiumagara agithie kwi Daudi kuu Horeshu akimumiriria mwana wori orenda kumuraga ri akioya makinya agithie kinya kuria Daudi ari agithie kumumiriria akimwiraga atiri ati Ngai ni ekumugitira akimwira atiri nake akimwira atiri tiga gwitigira fear not tugetigire ni undu baba ndari hingo agakunyita ni undu baba ona oikaine ona ari na hinya ona mutongu ndari hindi agakunyita ni oi wega ati ni ugatuika muthamaki wa Israeli baba ni oi wega baba ona ona agikuhura ona wona agigutengeria baba ni oi wega na nie nduike munyinyi waku ni ugatuika muthamaki wa Israeli na nie nduike munini waku. I want to declare this in this church. Heka ida karoka riboti ohotani waku eliuma nyumba ya thu ciaku uriragwo umiriria ni nyumba ya thu ciaku ona kirio gatuika thu ciaku no irakiona na nikio marakuhura nigetha ndugatuike kiu monaga no utuike. Jonathan ni akirora akimenya baba auraga Daudi nigetha Daudi ndakanatuike muthamaki nake Ngai akimenya kiria Daudi agatuika ni nie ngokigitira Ngai arogitira kiria gatuika Ngai arogitira kiria gagutua ndugathie mbirira-ini utatuikite kiria endaga ndugathie uriku-ini wa mbirira utakionete na maitho. Jonathan akira Daudi wewe ndio gatuika muthamaki wa Israeli na nie mwana wa urakuraga gatuika munini wako riboti ohotani wakwa eliumaga kanwa-ini ga thu ciaku amina ndauga atiriri riboti ya kiria ngatuika ona ni thu ciakwa ikanjira we Beni ni ugatuika giki ndoiga atiriri Jehova aroreka aria makunyariraga ndukanatuike manjie gutumura kanua moige kiria ugatuika. Jonathan akimwira baba ndari hindi agakunyita. Praise the name of the Lord. Amen. Udo ucio ni mwega muno akimwira tondu ugatuika muthamaki we ukareka nanie nduike munini waku o thiini wa nyumba ya thu ciaku ri nikugie mundu wina witikio nawe nikugie mundu wina witikio nawe nikugie mundu wina witikio nawe kambeini iyo macokaniriire nigutigare mundu wina witikio nawe. Amen. May there remain somebody who has faith in you. Nigutigare mundu goka kwire umiriria nikugie mundu goka gukora njoroge nini njui mari ogeragira no riri umiriria kiria giathitwo giuke gikuhatike ni gikaremwo kiria giathitwo giuke gikunine ni gikaremwo nikugie mundu urona utorania waku na kuma umuthi ceraga na andu marakumiriria ceraga na andu maraguteithia kimeciria ceraga na andu marakwira kiririria muthenya umwe wa mithenya ni ugatuika
uceraga na andu matari witikio na. Praise the name of the Lord. Nie kira gituma njera na njamba ici ni tondu wa witikio ria ikoragwo nani. Njamba ici ungimera undu ungi matiui. Praise the name of the Lord. Aya ona ndi meraga tigana ino ucio tondu ringine kuma na mundu na kuoka aukajitete kegei okamati wa mwitha atya wakiri kegei we akarorwo na ritho ringi ukona thie kana agacoka kaigwa moria tondu nu kirwete go Bishop Ben ceraga na andu marakumiriria ceraga na andu marakwira ni ukuhona ceraga na andu marakwira ni kure kundu uthiaga ceraga na andu marakwira kiririria Ngai akirie guka ceraga na andu mahana uguo ya ceraga na andu murera ni ukugura ngari makamba ni ndenda kugura ngari ni nguhika ni ngugura mugunda ceraga na andu marakwira oh yes you can ceraga na andu marakwira no uhote Jonathan yakira Daudi baba enda gukuraga tondu ni ugatuika muthamaki goko Isiraeli ndaguthaitha tondu na witikio ni ugatuika riri ugatuika ukandua munini waku. Praise the name of the Lord. Nira twambiriirie kanitha uyu andu aria magire na witikio na ni ta Joan me handu kana matire a Julius me handu kana matire a Kevirio me handu kana matire giaga ina witikio na mundu tondu haria agatuikira no hona nyu mugatuikira. Praise the name of the Lord. Yakora maundu mothe ti maundu mothe mahuragwo andu a Ngai na mundu agiakwira I am and I have a dream thikiriria dream dia kumwira wekira muroti uyu kana na kurota rotaga thikagiriria iroto imwe tondu ciothe ihuragwo. Praise the name of the Lord. Ti iroto ciothe ihuragwo no guo niguo Jeremia Nehemia erire Sanbarati akimera inyue nege na ifio no ruthingo ruru rwarika mutire handu haha. Praise the name of the Lord. Nao eri magituma ndugu makihitaga na ritwa ria Mwathani. Nao eri magituma ndugu makihitaga na ritwa ria Ngai. Daudi agigeikara kou Horeshu. Daudi re ni undu wa gutengerio ri ndahotire kuma werũ-inĩ wa Horeshu kou nekuo aikarire. Nake Jonathani akiinuka muci. Nake Jonathani agicoka kwa muragani agicoka kwa kiria kiragia Daudi no wega ni atiriri ni atiga mwendera wega kuri andu magakwendera wega na wega ucio kinye kuri Ngai. Ngai arokurehera andu makwendagira wega. Ngai aroreka andu awendi mwega makwaririe. Ngai aroreka andu awendi mwega makuorote. Ngai aroreka andu awendi mwega magukuhiririe. Ona biashara-ini cianyu reherwo i partners mawendi mwega. Ndungini na kindu kia Ngai. Ndamwira ndungini na kindu kia Ngai. Ndungini na kindu kia Ngai. Ndungini na mucii wa Ngai. Ndungini na family na Ngai. Ndungini na biashara ina Ngai. Ndungini na muhunjia we na Ngai. Kindu kia Ngai ni akigitagira. Amen. You are a masterpiece created by God for victory. Nobody can finish what belongs to God. Hemuru ajirie konuma 2014 ineli ajirie konuma 2014 riu ni aroneka ni aranoga miaka 11 ta imagine mundu akurokagira agakuruma riu gwicira akinyite handu akona no gukura arakura na kindu kia Ngai no kuneneha kiranene. Ndahoya aria magutindikaga o muthenya makona a new development. O muthenya makona he handu Ngai agutwaraga. Ni hari handu nie ngutwaraga. Ni hari handu nyendaga gugukinya. Thingata nakeo utebunoga. Nie mwene ni gatumorikie wega. O nie mwene ni gatumorikie wega. Thingata nakeo gakireka urikie wega. Andu amwe guku mukurikia wega.
na rekorwo andu matiga kumutwikira thu na rekorwo andu matiga kumuhuraga hatari gitumi tondu very soon ati tagoma hindi yo andu amwe moimite Zifu makiambata Gibea gwi Saulu. Hindi yo ri andu moimite Zifu kuria Daudi ahithete ri magiukira tandu agoroki magiukira tandu mayoirwo ni wainga makiambata kuria Saulu ari na iko kiaga metagwo andu a mission